Tumukira thini wa nenda-inĩ citũ @Muthingi TV, mwena wa Facebook, mwena wa Twitter, mwena wa Instagram, ona mwena wa YouTube ni Muthingi TV. Namba yetu ya WhatsApp ni 0706847247. Korokia ndika ndũmĩrĩri yaku hau tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra na nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe oro wega ta wega nĩgũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri icio ciothe ũgĩkorwo ũgĩtwamũkĩra. Na tondũ mũgeni witũ nĩ akĩingĩrĩte thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ itũ, nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake na tũkĩmenya ũgĩũkire gũkũ mĩtambo-inĩ atuharĩrĩirie na niki atuhaririria muthenya wa umuthi. Karibu sana. Asante sana. Karibu sana kwa Muthingi TV. Asante. Tutie twanyitanira nawe. Niguo. Na goko niko tugikoragwo. Niguo. Karibu sana. Amen. Ukorwo kirora kamera yaku murekete mbere yaku. Niguo. Twira ndikagweta muthungu kana ni Rev. Omare muthungu ndari gukoriria githungu kana gukoriria gikuyu. Ene ukorora kamera yakire mbere yaku. Ugitire uyu wagika gukwetagwo atia na niki atuhaririria muthenya wa umuthi. Asante. Yes. Hamari tomakwa jitawo Rev.Johnson Kanyiri wajiku kuma itura ria Kabati. Hujagia Jesu de muhonoku. Amen. Na ndina kirigiro na ndina mwihoko. Amen. Njeri kuonagĩra TV-inĩ no muthi ndiakuonera guku. Akigocanga ino ndo muthenya wa muthi. Amen. Asante. Thank you so much. Age kunyita ugeni mwiroreri ugukorwo kia ibuku riaku na karamu gaku nigetha tukorwo tugithoma maundu maria atuhariririe muthenya wa umuthi. Na tondu ndimwiraga ona ni ngoragwo ndi murutwo tuguikara hau nigetha tugikorwo tukimenya ati niki atuhariririe muthenya wa umuthi. Gwiciri tukwamba tuhoithie arafu rugicokio gitwira kira gituhariririe. Asante. Yes. Takei tuhoe. Mwathani mwega na mutugi ni twagutia ni twakwambararia rucini rwa umuthi ni twagukumia ni tondu we wi Ngai na gutiri ungi tawe ni wega ni undu wa mahinda maya na kanya gaka Mwathani ithe witu ni turenda gugwita ni getha utuike wa gututongoria ni tureta roho waku mutheru akorwo hamwe na ithui na akorwo hamwe na muthikiriria wothe muthenya wa umuthi kiambiriria kiega nikio twahoya ona gwatakirikiro kiega na ni kwenda-ini gwaku ona kwa murugo Jesu twakuhoya na twagwitikia. Amen. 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 Aha. Asante. Umuthi turarĩria harũi gĩkĩ ngwĩciria gũtũtwarithia na njĩra ĩyo rĩ. Umuthi. Yes. Muthikiriria wakwa. Niguo. Twararie uhoro wa kirigiriro. Nigukoragwo kwina kindu gitagwo kirigiriro. Ona thutha wa maria magukorete. Niguo. Mwathani arogocwo. Amen. Kirigiriro nikio gitumaga mundu ahote guthii na mbere. Right. Tondu mundu taina kirigiriro ni akoragwo na thina. Njeri mundu taina kirigiriro aikaraga muturire utaramenyeka ni muturire ohana ati. No mundu ria wina kirigiriro ni amenyaga onago muthi ati rucio no akegwatira. Muthenya arogocwo. Amen. Mundu wina kirigiriro ni athiaga agikinyukagia makinya na ndakinyaga handu agakua ngoro. Tondu ndikite kumenya Njeri gutiri undu muru na muthikiriria wakwa gukorwo we ati wi hau na ni utete mwihoko. Mundu ucio utari na kirigiriro aturaga agagaga. No mundu uria wina kirigiriro thiini wa Kristo Jesu mundu ucio ni arugamaga na mundu ucio ni handaga. Amen. Na gukiugo kiu ngwetete kiuguri ni kuga ati ndirakuonire ira mwina mutungatiri uria ari gukuira ni tondu ira ni gutura celebrataga uhoro wa kuriuka kwa Jesu. Right. Ni kuga atiriri hindi ria Jesu arakuire ri aracoka arariuka ri ni kuga ati aria maraonete nduma tondu ni oragwo ri ni maturagire na mwihoko ungi. Ni kugia na mwihoko ungi thutha kindu kuriuka. Thank you. Koguo thutha wa kirigi wa gukuirwo ri ni kuri na kirigiriro thutha wa kugerera maritu ni kuri na kirigiriro. Amen. Yes. Amen. Ni kwenda tuhuburie irikano citu na muthikiriri wako tutwarane imwe kwa imwe. Nejwe Ngai ni guturathima. Nejwe hena ngoro turariria hau. Nejwe ni hari mundu turariria. Wo kuite ngoro ni turenda gukwira itinda ria gukua ngoro. Ugie na kirigiriro. Ni tondu ni kuri na kirigiriro kingi kieru. Thutha uyu Mwathani arogocwo. Thutha uyu Njeri ni kuri na kirigiriro. Thutha uyu muthikiriria wakwa ni kuri na kirigiriro. Amen. It doesn't matter ni mari kuragerera no ni ati ni kuri na kirigiriro thiini wa Ngai na thiini wa Kristo.
Negwena atwanjiririe thĩinĩ wa ibuku rĩa Zakaria kenda ikũmi na igĩrĩ. Njeri ta tũthomere. Tũgũthoma thĩinĩ wa Zakaria kenda kĩrore harĩa kana gĩthome oro ino kenda ikũmi na igĩrĩ. Alright. Kiugo kĩa Ngai gakiuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Zakaria kenda ikũmi na igĩrĩ. Hũgũkĩrai kĩhingo kĩrĩa kĩrũmu inyuĩ andũ ohe, mũhingũrwo kĩĩrĩgĩrĩro kĩanyu, amu ũmũthĩ nĩguo nguga atĩ nĩngakũrĩha thĩna waku maita merĩ. Mwathani arogocwo. Amen. Kiugo kĩu nĩkĩo kĩraigwo ũguo. Atĩ gũkĩra kĩhingo kĩrĩa kĩrũmu. Mwathani arogocwo. Inyuĩ andũ othe mũhingĩrĩirio. Muhingĩirio kĩĩrĩgĩrĩro. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ mũndũ ũcio mũhingĩrĩrie nĩ kuga nĩ mũndũ wĩ nja wa kĩĩrĩgĩrĩro. Mũndũ ũcio mũhingĩrĩrie nĩ mũndũ ũrageria kũgeria gwĩka ũndũ no ndarahota. Nĩkĩo arakĩrwo atĩrĩrĩ, gĩũkei hingũrĩrai ũgũkĩrai kĩhingo kĩrĩa kĩrũmu. Mwathani arogocwo. Inyuĩ andũ othe mũhingĩrĩirio kĩĩrĩgĩrĩro kĩanyu. Mwathani arogocwo. Nĩ ndĩenda kuoria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma kĩrĩkanĩro kĩarie ũhoro wa hingũrĩrai kana gũkĩrai kĩhingo kĩu kĩrĩa kĩrũmu? Nĩ tondũ mwĩhoko, nĩ tondũ kĩĩrĩgĩrĩro nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩrũmu. Mwathani arogocwo. Ira ũroimire wĩra ũreire wĩna kĩĩrĩgĩrĩro atĩ nĩ ũgoka kũndũ kũrĩkũ? Nĩ ũgoka kũndũ gũkũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru mũthikĩrĩria ta mũndũ ũtarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kana ta mũndũ ũtete kĩĩrĩgĩrĩro. Tondũ ate kĩĩrĩgĩrĩro ndahotaga gũthiĩ na mbere. Mwathani Ngai arogocwo. Umecheza mara ngapi loto? Mara moja. Moja! 1! Na ukashinda! Ulishinda pesa ngapi kwenye loto? 500,000. Wewe ni mtu ambaye uko na bahati sana. Nini ilikusukuma ucheze loto? Niliona wenzangu wakicheza, nikajaribu pia mimi my luck. Hii 500,000 unaenda kufanyia nini? Biashara yangu, nataka nianzishe biashara. Niendelee na masomo yangu. Na ninapeleke mtoto wangu shule mzuri. Hii loto ni ukweli, waendelee kucheza, watashinda kama mimi. Sio ndoto, unangoja nini? Cheza loto, it could be you. Round hii ni more draws, more cash and big wings na loto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB.